Nĩ ngatho studio na ũranyamũkĩra kuma mwena wa Turi gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ devolution na makĩria itemi rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrakĩrĩkirie gũkĩhurũka kiumia gĩkĩhetũku arakoretwo ateithĩrĩirie harĩ gũtigĩrĩra devolution kana ũtongoria wa thirikari cia matũra nĩwerũgamia. Na itegũte mahinda ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na MCA wa ward ya Turi ũrĩa egũkĩgweta rĩtwa na hihi kuhĩrĩria tu mheshimiwa ũkorwo ũgĩtwĩra hihi devolution ĩratariĩ atĩa rĩrĩa Raila ararĩ muoyo. Thengiũ mũno Joeli Kimani. Niĩ nĩ niĩ MCA wa ward ya Turi, njĩtagwo John Mwangi wa Macharia, no gũkũ mũno manjũĩ Kamwana. Na nĩ ngwenda kuga gĩkuũ kĩa baba nĩ kĩratũthitũrire mũno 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 ithuĩ ta thirikari cia matũra, nĩ tondũ baba arĩ koretwo raini ya mbere kuma rĩrĩa katiba ya Constitution 2010 yakorirwo ĩgĩthondekwo, na nĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire mũno mũno ũhoro wa thirikari cia matũra. Nĩ akoretwo akĩgeria kũgitĩra mũno thirikari cia matũra, akoretwo akĩrũĩrĩra kĩndũ twĩtaga Ward Development Fund, agakorwo akĩrũĩrĩra kĩndũ twĩtaga the autonomy of the county assembly, na agakorwo akĩrũĩrĩra atigĩrĩre atĩ the full implementation ya devolution nĩ yatuĩka nĩ yatorio. No rĩu kĩrĩa kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũthiĩ, no mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩrĩ katiba nĩ ĩkĩrĩte structures, na angĩkorwo katiba no ĩhote gũbuatwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, na ithuĩ ta atongoria arĩa athure tũtigĩrĩre atĩ nĩ twamĩrũĩrĩra, na nĩgetha kĩroto na wendi wa mũtigairĩ Raila Odinga ũkorwo ũkĩhinga. Na hihi nĩ mũrona ihinda-inĩ rĩrĩ Raila atarĩ kuo ta devolution nĩ ĩkwanjia kũhinyĩrĩrio, na inyuĩ mũrĩ ta thirikari cia matũra nĩ mũgwĩtĩkĩra gũkandamizwo? Nĩ tũronete akĩrũĩrĩra mũtigatunywo mabarabara, agakorwo akiuga mũheo kĩgĩna na inyuĩ gĩa kwĩrũgamia, no mwende maũndũ maya makorwo magĩkinyanĩrio? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tũkũbatara kũrũgama farm ithuĩ ta atongoria twĩkuo, nĩ tondũ katiba ĩkĩragwo nĩgetha ĩbuatwo, na onekana mũtigairĩ Raila nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka ta atongoria nĩ ithuothe tũrũgame na tũtigĩrĩre atĩ katiba nĩ yaheo gĩtĩo, na maũndũ marĩa Raila Odinga arakoretwo akĩrũĩrĩra atĩ nĩ makorwo nĩ mahinga. Kwa mũhiano nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra tũrendaga gũtunywo mbeca citũ cia barabara twĩtaga cia petroleum levy kana Kenya Road Board, ũgacoka ũgakora nĩ tũrendaga ningĩ ona gũkorwo tũkĩnyihanyihĩrio mbeca iria ciũkaga thĩinĩ wa county, the 47 counties. No niĩ ndĩ ta MCA wa Turi na MCA ũrĩa ũthurĩtwo thĩinĩ wa mũrengo wa Azimio la Umoja, ndĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩregana na county government gũkorwo ikĩhinyĩrĩrio, na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa tũgũkorwo tũkĩrũĩrĩra tũtigĩrĩre wendi na kĩroto kĩa Raila Odinga nĩ kĩahinga. Na njĩra ya kũmũhe gĩtĩo nĩ gũtigĩrĩra ithuĩ twĩkuo na thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ tweka maũndũ marĩa aragitagĩra na marĩa mothe arakoretwo akĩenda. Nĩ ngatho, nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ MCA wa gũkũ ward ya Turi Moro, na nĩ agĩtarĩria maũndũ marĩa Raila arakoretwo anyitĩte itemi inene mũno harĩ gũtigĩrĩra thirikari cia matũra nĩ cierũgamia, na agĩtiriha na kuga atĩ ona Raila eherete matigwĩtĩkĩra makorwo makĩhinyĩrĩrio onokorwo ũrĩa ũrakĩmatetagĩra nĩ eherete. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhundũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Turi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.